Kambuni ya Kenya Pipeline o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa NHIF ikoretwo ikĩgũtha ciongo cia nyũmba cia mohoro kumana na ungumania ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria wa mabirioni ma mbeca. Ũmũthĩ maobitha kuma rũhonge rwa ũthuthuria nĩruo DCI makĩarũkĩra kuona gũikia ngono maobitha ngũrani mũno arĩa makoretwo makĩgwetwo thĩinĩ wa ngukumio cia mabirioni ma mbeca. Joe Sang ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Kenya Pipeline, mwandĩki mũnene wa kambuni ĩno Gloria Kafafa na atatũ angĩ mauma mbere gũikio ngono kĩroko kĩa ũmũthĩ magĩkuruhanio na mahĩtia ma kungumia mbeca cia mũingĩ, ũhũthĩri mũru wa wabici, kwaga gũtĩa mawatho ma ũgũri na wendia gatagatĩ ka mahĩtia mangĩ. Kambuni ĩno ĩkoretwo ĩkĩmũrĩkwo kwa ihinda mũno thutha wa riboti kũhithũka ciĩgiĩ kũra gwa ciringi birioni 1.9 iria ciarĩ hũthĩke mũbango-inĩ wa gwaka matangi ma kũiga maguta mwena wa Gĩthumo. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji akiuga gĩkĩ no kĩambĩrĩria tu na no megũthiĩ na mbere na birigiceni ya kwĩtana na arĩa othe maungumirie mbeca ici. For the prosecution of persons involved in corruption at the NHIF and the Kenya Pipeline Company. And as we speak, arrests are going on, and we shall arraign them in court on Monday. Mathaa-inĩ ma mĩaraho naguo maobitha ya DCI magwa icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri na kũrĩa mahotire gũikia ngono andũ makĩria na kuma rũhonge rwa NHIF arĩa amwe na CEO wa rũhonge rũrũ Simeon Ole Kirgoti, mwandĩki wa rũhonge rũrũ Ruth Makala, mũnene wa mĩtambo Gilbert Kamau, mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna Irene Rono na memba ya rũhonge rũrũ nĩo Mudzo Zili na Yusuf Ibrahim. Nurdin Haji akiuga gũtirĩ wĩiyĩte mbeca cia mũingĩ ũkũhota kwĩrica guoko-inĩ kũraihu gwa thirikari. I've also given other consents for prosecution that will ensue next week. Hudson Andabi rĩu no gũkorwo arĩ mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa kambuni ya Kenya Pipeline gũkũ mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya wendia wa maguta Andrew Kamau akiuga gũtirĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩrũgama guoka nĩ mĩrutĩre ya wĩra thĩinĩ wa kambuni ya KPC.